Nĩ kĩĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10 kamũhari ka 27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ ya ũthĩnjĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke, ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njotha-inĩ, Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Tonya ngoro-inĩ cia athuri, acuca mathira, oire athuri makarũrĩra Jesũ. Itha ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndio mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Iguai mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ. Nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni. Nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na Imanueli wa Ngai, tondũ nĩwanjiarire na Roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio wĩkĩarũka. O nginya mũriko wake ũgathuthuria tuco tuothe, ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩũrĩ maingĩ, matangĩoleka matua gũitĩka. Wĩiguaga kuoyaga waririkana mũrũguo, nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iyũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkio nĩ mĩingĩ, ekũrathima na ningĩ kũruma. Nĩũkenaga ũrĩka wega no gakeno ũrĩka ũru, ũndũ cierĩ nĩwĩhunjagia nacio. Ngaro-inĩ cia mũrũguo githĩ to kĩrĩrĩirwo, na ti-itherũ mbara nĩnyũmĩte. Ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩtwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, mahinda maya mothe nĩũramona. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ, aguthũkĩri matirĩ na rũtha. Ithesa rĩa mwana waku nĩho oimire gũthambio thakame na maĩ kuĩte muoyo. Ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo, o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro, atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na Athire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai witũ, na ndatinda menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe, nĩwe Ngai ũrĩa ndatinda njĩtĩkĩtie. Wĩ ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ngai amũrathime mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ na tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, nĩ tondũ wĩra nĩ mwariĩ, aruti wĩra nĩ wanyinyi. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, na ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku, na ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩtĩkĩre tu o gũtũiguĩrĩra tha na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani. Nĩyo ndatheria kĩgongona gĩkĩ nayo. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani, na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Na niĩ ndahoya gũtherio na thakame ĩno yaitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ĩno ĩtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, thakame ĩno ĩtoranagia wonje-inĩ wothe na gĩko kĩa mĩthemba yothe, ĩtheragia nginya gĩko kĩa mĩrimũ, ĩtheragia gĩko kĩa mĩthemba yothe ĩtiganĩte, nĩyo thakame ĩrĩa twĩtĩkĩtie ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Mwathani, aya watũgomithania haha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũbango waku Ngai, na nĩ mũbango waku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩwe Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, tweiga harĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũtũhe hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte ma Makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuri arĩa 24 na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Nĩkĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10 kamũhari ka 27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Mwathani Ngai witũ arogocwo. O harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na o harĩa ũrĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwega, twĩre Ngai witũ nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ twakorwo kiumia kĩu tũthiĩte wega. Na tũtwaranĩtwo na ithuĩ nĩ Ngai mahinda marĩa twamũrĩire, na tũgakorwo tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake ũrĩa ũtacenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa andũ gwĩtaũkwo, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa andũ kwĩmenya, na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mũndũ o wothe gũikara eiguĩte, na gũikara wĩharĩirie, na gũikara wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Na kwĩmenya, mũndũ nĩ emenyaga rĩrĩa ũgwati ũroka, mũndũ nĩ emenyaga rĩrĩa thĩna ũroka, na nĩ ũkũranaga mahinda, na ũgakũrana hĩndĩ ya imera, hĩndĩ ya mahanda, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie hanini, tondũ nĩ hanini, tondũ nĩ program na nĩ njarie mũno, overcoming spiritual attack. Nĩ kĩrĩa kĩnene mũno, nĩ program njarie mũno, na ĩna hinya mũingĩ mũno, na tũrabatara mũno mũno kũmenya maũndũ maingĩ. Rĩrĩa ũrabatara security, nĩ ũrabatara kũmenya nĩ maandĩko marĩkũ ũbatiĩ gũthoma ma security. Rĩrĩa ũrabatara hihi gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũrabatara kũmenya nĩ maandĩko marĩkũ ũngĩhũthĩra. Rĩrĩa ũrabatara kumagara, nĩ ũrabatara kũmenya nĩ maandĩko marĩkũ ũngiumagara namo. Rĩrĩa ũramenya wĩ mbara-inĩ, nĩ ũrabatara kũmenya nĩ maandĩko marĩkũ ũngĩrũgama namo. Na maũndũ macio mothe no tũrĩthiaga tũkĩmaroraga kahora kahora, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndinahota kũingĩra rũcinĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩa ndĩrataũkirwo kwĩna spiritual attack, spiritual attack, kaingĩ na kaingĩ nĩ ndĩmwĩraga nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, we ũkarũgama nĩ tondũ wakwa na niĩ ngarũgama nĩ tondũ waku. Na nĩ wega gũkũranaga mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mbara nyingĩ na mbara nditũ. No mũhotani nĩ Jesu Kristo, mũrũi mbara mũnene nĩ Jesu Kristo, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũmenyo na agatũhe ũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ ngĩarĩtie nao andũ maigana ũna, na ngamera ihinda rĩa mathaa nĩ, ihinda rĩa mahoya nĩ rĩrĩkũ, mĩthenya ya mahoya nĩ ĩrĩkũ, na mahinda marĩa andũ mabatiĩ gũkorwo meiguĩte. Ndĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jona. Nĩ amenyaga kĩmera gĩa Tarisisi nĩ kĩrĩkũ. Nyonaga andũ a tour, andũ arĩa marutaga wĩra na industry ya tourism, nĩ ũiguaga gũgĩtuĩka rĩu rĩ, kwĩna season. Ũguo mũndũ ũcio nĩ akoragwo eharĩirie hĩndĩ ya season. Na nĩ akoragwo akĩmenya atĩ ihinda rĩrĩ nĩ thabarĩ theri gũtwara ageni, either kana nĩ local tours kana nĩ international, o ũrĩa makĩhana, o ũrĩa makĩbangaga, nĩ makoragwo makĩmenya hĩndĩ yao, na no kaigua makiuga rĩu twĩ low season, rĩu twĩ high season, no kaigua hĩndĩ ĩngĩ makiuga rĩu no kamwe kamwe. No kona ũndũ ũcio nĩ mekĩrĩire mũno. Hĩndĩ ĩyo high season, mũndũ wa kũgũra ng'ombe nĩguo agũraga, mũndũ wa kũrĩkia nyũmba yake nĩguo arĩkagia nyũmba yake. Mwathani arogocwo mũno. Mũndũ wa kũrĩkia kaploti gake nĩguo arĩkagia kaploti gake, tondũ nĩ hĩndĩ ya high season. Ũguo thĩ na kĩrĩndĩ nĩ gĩkũranaga mahinda mao. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũguo no taguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ mũrwaru na thũngũrũrũ Na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ngai arotũteithia tũkũranage mahinda na mathaa. Na twakũrana mahinda na mathaa, ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Nĩ ũrĩũkĩraga ũguo ũkaigua na ũmũthĩ ũrabatara gũtinda mahoya-inĩ. Na ũkaigua na ũmũthĩ ũrabatara gũtinda wĩhithĩte mahoya-inĩ tondũ wa attack iria irĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wona twakũrana maũndũ maya mothe ariũ na arĩ ithe witũ, mbara nĩ ĩgũkũhũthĩra. Attack nĩ igũkũhũthĩra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ngumbũrĩre thiri ĩno. Rĩrĩa ũngĩũkĩra ũigue mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, na ũigue ũrarĩo nĩ mũtwe mwena wa right, ũraigua ũrarĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe, ũkamenyaga kwĩna spiritual attacks. Na hĩndĩ ĩyo diviners, na mũno mũno diviners, arĩa Paũlũ oigire nĩ wetigĩrĩte mũno, na arĩa Paũlũ oigire nĩ gwĩtua metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio, he kĩndũ kĩmwe gĩaku makoragwo nakĩo. No makorwo na mbica yaku mamĩrangĩrĩirie thĩ, magĩkuoha nĩ tondũ wa ũndũ wĩ mbere. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũkũrana ũkamenya kwĩna mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Na mwena wa ũrĩo hĩndĩ ciothe nĩ mwena wa ũhotani, tondũ nĩguo mũrũ wa Ngai aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra kũmenyaga wĩna thũ cia kĩroho, wĩna andũ moigĩte ndũngĩtoria, na wĩna andũ moigĩte ndũngĩtobora, na tũtoragia nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tũtoragia na ũndũ wa hinya wa ũira wa tũnua twitũ. Kwĩ rĩngĩ ona ũngĩkoma wĩ mwega mũno, no ũkĩgeria gũkĩra, maru nĩ maturire. Ũrageria kũndora kũgũrũ guo ũkaigua nĩ kũremire ũkarigwo ka ndĩrekire atĩa. Ariũ na arĩ ithe witũ, ririkanaga wĩ mbara-inĩ. Reganaga na ataki ciothe iria iroha miumagarĩre yaku na mĩhũndũkĩre-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kwĩ rĩngĩ ũngĩũkĩra ũigue na wageria gwĩka atĩa gũkũ ũnogire ũnogire nĩ ta ũraire ũgĩkua mahiga kana thimiti kana kagoto. Wageria kwĩnogora ũguo ndũrahota, wageria kũhingũria maitho ndũrahota. Menya nĩ ũhũrĩtwo na roho wa confusion. Ndũkae kwĩmenya na ndũkae gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo ũrore mahinda na mathaa na kiumia na mweri. Ũmenye atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩa mũthenya wa gatano gĩa kwambĩrĩria mweri-rĩ, ngoragwo na monthly prayers, nĩguo ĩ, nĩ mbara irĩkũ ngũkorwo ngĩhũrwo? Tondũ macio nĩmo mahinda marĩa tũtahotaga gũtara. Nĩ ũndũ wa gwetha ngo na kũnyita ngo wega. Ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbangĩte mahinda maitũ na nĩ tũbangĩte thikũ citũ. Mwathani arogocwo. Thũ nĩ ikoragwo ciũĩ Nĩ irĩ na mwĩgerekanio na program yaku, nĩ ikoragwo ciũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ikoragwo ciũĩ program yaku ũrĩa ĩtariĩ, na makamenya rũciũ ihinda ta rĩrĩ gũgakorwo gũgĩkwo ũndũ mũna na mũna na mũna, nawe no toro. Kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ona kana ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũkaigua matũ maku nĩ mambĩrĩria kũgamba ki, nĩ ta ũtaraigua, kũragamba hũũ, ndũraigua, ndũramenya nĩ atĩa. Hoya Ngai mũno ndũgakorwo wĩ spiritual attack-inĩ ya kĩrathimo gĩaku kĩ njĩra. Kwĩ hĩndĩ ũngĩkora nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere, no no mĩe ũraruta. Tũrathoma Korinitho, ũkĩruta mĩe ũndũ ũrĩa ndũngĩigua. Kũrĩ mũgambo waku wĩ njĩra ũrabatara kũigua, kũrĩ kiugo gĩaku kĩ njĩra ũrabatara kũigua gĩgũkũre harĩa ũrĩ. No thũ nĩ ya kũ attack na kwaga kũigua na kwaga kũnyita. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thũ ndakwĩra nĩ ciĩgerekanagia nawe na ikamenya atĩrĩrĩ, we wathondeka maũndũ maku either gatano ka mbere kana ga gatatũ kana ga kana, nacio igathondeka ũndũ wao ta ũcio. Ũguo gũkĩroka mũthenya wao, nĩgetha ndũkae kuoha nĩ kũrangĩrĩrio ũkũrangĩrĩrio. Okorwo nĩ mbica yaku ĩkũrangĩrĩrio kũu thĩ, tondũ nĩwe competitor wao. Cioho ikohwo, ikundo ikohwo. Bwana asifiwe sana. Ũkarangĩrĩrio ũguo ũgathigithigwo. Nawe ũgĩthiĩ mũthenya ũcio ũkaigua ũrĩirwo nĩ mũtwe ũturirwo. Ũngĩaga gũtaũkwo nĩ ũgũkora nĩ ũratorio nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũrathiĩ rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tũtirabatara maũndũ maingĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. He hĩndĩ Musa oimagaraga na Isiraeli, magathiĩ magakora mũthenya ũyũ nĩ wa kũhurũka werũ-inĩ, makanyota mũthenya mũgima, kana thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ. He magokĩra makoiga ĩhĩ nĩ tũthaithei Ngai atũhe narĩ maĩ. Magathaitha Ngai, makahoya Ngai, Ngai akamahe maĩ kũu werũ-inĩ ũcio, na gũgatigwo nĩ gwatuthũka maĩ, no makoimagara. Maĩ macio makamakinyia kũndũ kũngĩ kwega. Hĩ, makoiga kaĩ gũkũ nĩ kwega. Makarĩa makanyua ningĩ makariganĩrwo. Ngai akamaherithĩria kũu. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ wega kũmenya wĩ mbara-inĩ. No nĩ wega ũkĩmenya wĩ mbara-inĩ ũgakũranaga imera ciaku ihana atĩa. Program yaku ĩhana atĩa. Ĩ ndaga kũmwĩra maũndũ maya mũkwĩrwo nũ? Mũthiĩre waku ũhana atĩa? Ta rĩu nĩ nyonaga andũ arĩa me thirikari-inĩ na andũ arĩa me nja ya thirikari matũranagia na gũthimana. Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ ũkaigua ũng'ũrĩkĩte, ũgacoka ũkaigua nĩ kwario mwena ũcio, nĩ kwario mwena ũcio. Niĩ ndiendete siasa mũno, no nĩ thikagĩrĩria. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ andũ ogĩ ta ateti. Gũtirĩ andũ makoragwo mahetwo ũgĩ ta ateti, either arĩ thirikari-inĩ kana arĩ wa opposition. Na andũ acio nĩ andũ makoragwo mahetwo ũgĩ wa Ngai. Na nĩ andũ mabatiĩ kũnyitagĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ. Ithuĩ na ithuĩ andũ a Ngai rĩ, tũtiririkanaga atĩrĩrĩ, ũpũca witũ nũ? Nĩ tũraikara tũkariganĩrwo ta hatarĩ roho tũrarũa naguo. Nĩ tũraikara tũkariganĩrwo ta hatarĩ andũ marathima na hinya na ithuĩ wĩtĩkio-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũriganĩrwo. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ke ngũririkanie brother, my sister. Mbara ingĩ ona igũkoraga wĩ gwaku toro. Cietagĩrĩra ũkome, cikamenya nĩ akoma ĩ. Rũciũ nĩguo ekũbangĩte mahoya ĩ. Oh. Arĩa kĩ capa? Arĩa gakima gatarĩ kaingĩ, anga ndoima na agaikĩrio kwaga appetite kana agagĩikĩrio appetite, ũkarĩa ũkahũna. Ona ũkugĩte ndũgũkoma ũkũrara ũkĩhoya, ũkarara ningĩ ũgĩthebea. Ndaimbire ĩ, niĩ ndarĩa ĩ, ndiramenya nĩkĩ kĩrangia, ndaimbire ĩ. Tondũ nĩ ũkũbangĩte nĩ ũtukũ wa mahoya. Ũpũca waku agerera nyeni-inĩ kana ngima-inĩ. Ndayarehe thĩna ĩ, watuĩka ndereba ndũng'ũ. Ũtukũ mũgima watuĩka ndereba ndũng'ũ. Bwana asifiwe sana. Na nduma na thĩna ũcio. Menyai twĩ mbara-inĩ na kũranaga. Wona ũndũ wa mũthemba ũyũ woka ũgakũrana atĩrĩrĩ, oh, ndĩna ũndũ ndĩreka na ndũrakenia ndamathia. Mbara yakwa ngũmĩrũa atĩa? Mwathani arogocwo. Oh, rũciũ nĩ kwa monthly prayers. Ũpũcaci arenda atĩa? Onake nĩ egũthondekwo mahoya make. No nĩgetha make mahaice igũrũ na ndũkamohe tondũ no ũhote kũmoha no mathinĩkanie rĩ. Because you have power and authority. Ndũngĩthiĩ mĩcemanio ya Kalidei. Rĩu nĩwe ũgũkanyangĩrĩrio. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Bwana asifiwe sana. Ũkabanga ũhoro wa prayer fasting tondũ nĩ wega kwĩyathaga na nĩguo ndakwĩrire ũkehinga kũrĩa na kũnyua. To nginya wathwo nĩ kĩgongona. We wĩyathaga atĩ ũhoro-inĩ wa ũtungata ũyũ. Rũcinĩ rũu ũgĩũkĩra ona ũrageria kũingĩra bafu ũkarema. Ũtũmĩirwo mĩguĩ ya ng'aragu. Ũretha nginya mũkoro wa ngima. Ĩ nĩkĩ tũrarugĩte hwaĩ? Tarĩ kĩ tũrarĩte hwaĩ? Hĩ nĩ anga ndinarĩa. Ũtũmĩirwo mĩguĩ ya mbara ya gũkũtigithũkania na ũndũ ũcio ũbangĩte. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkeka mathabu rĩrĩa woya karũni. Nĩ woya karũni handũ, rĩngĩ wakĩoya ta mirioni 10 kana 5 kana mirioni 1 kana o rũni rwa mũigana wa mũhuko waku. Ũhũragĩrwo nginya nĩ classmate mwathomaga nake, agakwĩra niĩ ma ndona nowe ũngĩndeithia. Ũkũbangĩte gwĩka ũndũ fulani, ma niĩ ndona nowe ũngĩndeithia. Ndagũthaitha. Plan yaku yuma ya mirioni 3 kana 2 kana ngiri magana matano. Agakwĩra ndagũthaitha, ndagũthaitha. Niĩ nĩ ũrĩ waigua ngĩgũkaĩra? Aca. Ndagũthaitha tu ndeithia na ngiri 30. Na nĩ ngũgũcokeria thutha wa thikũ 3 tondũ ndathiĩ ngumbato ndaigĩrĩra ndaneo nĩ ngũgũcokeria. Nawe kũrĩa ũgũthiĩ ũgatigia thirĩ wa ngiri 30. Tondũ mĩguĩ ya development nĩ yũkire na ndũrataũkwo spiritual attacks. Tondũ na indo citũ iria tũgĩaga nacio nĩ ndathime. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wahota gũcokanĩria mbeca ciaku, ũcokanĩrie mbeca ciaku. Uge niĩ ndikuoya karũni mweri ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Ngũcokanĩria tũbeca tũrĩa ndĩ natuo, ndigĩrĩre nĩ ndagũra mabati makwa 20 kana 30. Nyambĩrĩrie kũgũra mabati o kahora kahora, kana njite mahiga rori ĩmwe. Ũgĩthiĩ gũita mahiga cũcũ wanyu wa mũrĩmo akahũra thimũ. Woi! Ngarana! Ngarana! No ũyũ nĩwe nduĩtwo. Kĩnya kĩa mbakĩ nĩ kĩrathirire gĩtirĩ kĩndũ na ng'arĩte, ndĩrarĩo nĩ mũtwe rũgongo na kĩanda. Ngwendaga wĩke o ũguo tu ũngũrĩre tuo kĩnya kĩa mbakĩ. Rĩu ũgwĩka atĩa na nĩ cũcũ wanyu na nĩwe ũtuĩtwo? Development yaku yambĩrĩria kwatakwo. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, ona ũngĩkorwo na mwako ũraka, tiga ũguo andũ maragia ũhoro wa ground breaking, nĩ kũrĩ andũ ũtangĩceria mwako-inĩ waku kana mũgũnda-inĩ waku, ũkwĩrĩgia gwaka hau. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtwara mwako-inĩ waku, ũrutĩte mwako foundation, ũkambatia mahiga merĩ, ũhoro wa kuona mbeca ũgakinya hau. Ngai arotũteithia tũkũranage ũhoro wa spiritual attacks na ũrĩa tũgũci overcome, nĩgetha tũtoranĩrio nĩ Ngai na tũhotanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũgeragĩra thĩinĩ wamo, na rĩngĩ ũkonaga tarĩ o maũndũ ma kawaida, no nĩ attack rĩngĩ ya mbeca ciaku. Rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa financial curses, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ program ĩmwe ya iria ĩharĩrĩirio, nĩ ũkaigua na nĩ ũkemenyera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ nĩ arathime moko-inĩ mao, no nĩ ohe. He mũthuri ũmwe twathomaga nake, agĩthoma mũno na agĩtuĩka engineer mũnene wa macini ici ciĩtagwo lift. Andĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine mũno ya lift thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na rĩu by then rĩ, engineers matiakĩrĩ aingĩ. Na nĩ tũgũciaga ũhoro ũcio na mũthuri mũrata wakwa tuma nake. Rĩu rĩ, nĩ atũmire ndĩrutanĩrie mũno. Tondũ etagwo nĩ kambuni, agathiĩ gũthondeka ATM, mabengi agathondeka ATM, nĩwe macini icio cia gĩthemba kĩu. Rĩu by then nĩ akĩrĩhagia goro mũno. Okaga akanjĩra, pastor, ndũĩ we nĩ wakĩregire gũgĩthoma ta ithuĩ? Ũkiuga ũthome Bibilia. Agoka agagwĩkĩra kĩgoti ũguo, agakwĩra ĩno nĩ 1.5. Nĩ kũrĩ andũ mangĩtũma ũnyarare mũtũrĩre hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ social media. Nĩ kũrĩ andũ mangĩtũma ũnyarare mũtũrĩre wonage ta wokire thĩ gũikaria andũ mathũkũme. No ndũkaneire kana ndũkanehũthie ona ũngĩkaigua ũgĩcinũrwo, tondũ nĩ spiritual attacks ya development. Agoka akanjĩra rĩu nĩwona ici, rũciũ njĩtĩtwo nĩ bengi na na gũthondeka macini ĩyo kana kũmekĩrĩra ATM ĩyo ngũmarĩhia 4 point something million, na ciakwa irĩhagwo cash, to hatiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ na ujuzi ũcio mũnene wa gũgĩkĩra macini icio. Akanjĩra nĩ cioima. Ngamwĩra rĩu gĩke ũguo ĩ, ũkĩgũre kamũgũnda ĩ, ũgĩake. Ah, nĩ ngũgũra. Kwa mũnyaka wa Ngai nĩ akĩhikirie mũtumia mwega, mũtumia ũtaitangaga, na marĩ na twana tũtũ twĩrĩ. Mũtumia akamwĩra, akĩmenya, mũtumia akĩmenya ũyũ mũthuri ndarĩ na agenda ũyũ. Mũtumia nĩ akũroraga ũguo ena agenda akamenya no ũyũ ndarĩ na agenda. Niĩ nĩ ngũgĩa na agenda. Mũtumia akĩgĩa na agenda njega. Akĩmenya ngũgũra mũgũnda tondũ ndĩna ciana cia mũndũ ũyũ na nĩ araitanga mbeca mũno na njohi na maũndũ maingĩ, niĩ nyone gwa kũrerera ciana. Akĩgũra kamũgũnda handũ na agĩaka o kanyũmba kega na agĩaka ciaga cia ngũkũ. Wĩra ũcio nĩ wathire ũgĩthiĩ ũgĩthiraga ũgĩthiraga ũgĩthiraga, o eraga mũthuri make, mũthuri akarega, mũthuri akarega. Nĩ ndĩmũrehete gũkũ gwitũ Membley kĩndũ ta mĩaka mũgwanja, mĩaka ikũmi mĩthiru. Ngĩmwĩra aka atĩrĩrĩ, gũra kanyũmba gaka Tondũ no karendio ũrehe bamĩrĩ haha. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ai my engineer, engineer mũgima ariganie na matereba ma cooperative na ma security. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa kũgũra ta gũkũ gũkũ mũrĩ. Ngĩmwĩra ĩhiũ no ũragũra harĩa mbere yakwa ĩ, niĩ ngũkorwo ndĩrĩ o thutha. Agĩkorwo ndangĩigua tondũ ihinda nĩ ikinyu, no ndarakũrana mbeca ciake nĩ iatakirwo. Agĩitanga ũtonga ũcio wothe. Rĩu ona ndoimaga nyũmba no aheirwo gĩa kũrĩa nĩ mũtumia. Athire kũrĩa mũtumia agũrĩte. Nĩ kũrĩ atumia ega a kũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nginya ona mbeca ciaku nĩ iatakagwo. Mbara cia kĩroho nĩ nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na maandĩko moigĩte Ngai nĩwe ũheaga andũ ake ũgĩ wa kũhũthĩra ciringi yake. Ũgĩ wa kũhũthĩra ciringi cianyu nĩ Ngai ũmũheaga ũgĩ. Ũguo nacio nĩ iatakagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia hĩndĩ ĩrĩa wĩ piki-inĩ ndũkae gũkua kana gũthira kana gũitanga mathaa macio, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgetha mathaa macio ũmage. Rĩu ũrahota kwĩbanga na kũiga biacara ĩmwe na ĩngĩ. Menyerera biacara ici itikagĩe na spiritual attack, na wĩbange wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, wĩbange. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ bũrũri-inĩ waku wĩbange, tondũ spiritual attack ithuĩ tũĩ o cia mĩrimũ, no tũtikoragwo tũkĩmenya moko maitũ no maatakwo nĩ ndaimono. Nĩ maranyita mbeca no gũtirĩ ũndũ mareka. Nĩ ũramũkĩra mũcara no ndũrĩ ũndũ ũreka. Ona ũgĩgoka kũ realize time nĩ ĩthirire na mathaa nĩ mathirire, ona kuo kũnoga nĩ ũnogire nĩ kũruta wĩra. Ngai arotũteithia tũmenye ũrĩa tũkũ overcome spiritual attacks cia mĩthemba yo yothe. Ta rĩu andũ arĩa magũrĩte plot arĩa njaragia nao manjĩra kwao nĩ ta rĩu rĩ, maũndũ nĩ magĩire goro, tũtingĩhota gwĩka ũndũ mũna, rĩu no twĩkire ũndũ mũna. Rĩrĩa ũrahota gwaka aka, rĩrĩa ũrahota kũgũra mũgũnda gũra, rĩrĩa ũrahota kũ develop ũ develop, na ũkahoyagĩra moko macio matikagĩe na spiritual attack, tondũ nĩ ciĩrĩro cia Ngai atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Rĩrĩa ũrona wĩra waku nĩ wa peak, atĩ wĩna cĩrũ cia mbeca nyingĩ, ti ihinda rĩa gwĩtĩa, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai mũno, na wĩre Ngai akuonie njĩra ĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũgera, to Caitani ti kuga atĩ nĩ arakena nĩ kĩrathimo kĩu kĩa wĩra wa moko maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũngĩ ũnyitaga mbeca ũkaigua nĩ wahũrĩrwo thimũ, mwana wa your brother ũrĩa ũtuĩtwo rĩ, nĩ eka kaũndũ na nĩ kũrendekana mbeca borithi, kana nĩ kũrendekana mbeca thibitarĩ, kana nĩ arenda kũiga kawĩra fulani, ũkamũnengera wega mũno nĩgetha ateithĩke, gagoka gakaiywo ũtukũ. Menyerera Caitani no agerere njĩra o yothe. He mũndũ ũnjĩrire ũmũthĩ, tondũ nĩ njarĩtie na andũ mũno na thimũ ũmũthĩ, hoyagĩra nginya mũcara waku, hoyagĩra nginya kĩrĩa ũrona, ũkera Ngai nĩ ndona mũcara ĩĩ, nĩ ndaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ĩĩ, Mwathani matigari maya rĩ, mbeca ici ciatigara rĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Wĩra ũrĩa bangĩte kũruta ũhotithie kũũruta, na ndikarore itherero kana rũgũrũ, na ndũkagarũrwo meciria nĩ mũndũ, tondũ mũndũ nĩwe ũikagĩrio mĩguĩ ya gũgũikĩria rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ataki cia mĩrimũ rĩ, nacio ci mwanya. Ariũ na arĩ ithe witũ, mĩrimũ ĩngĩ nĩ kũrugwo ĩrugagwo, ĩgaikio ĩna marĩtwa ma goro mũno, ĩgaikio yerekeirio gũkũraga. Rekei tũregane na spiritual attacks nginya cia mĩrimũ, tũkaregana na maroho macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mĩrimũ nĩ ĩikagio na njĩra nyingĩ mũno. Ũkĩendwo indo ciaku na hinya waku, ũrorie kũrĩ athondekani. No ũririkane nĩ kwarĩ mũtumia waharirio nĩ athondekani. Maandĩko moigaga arĩ na indo nyingĩ, no agĩthĩnio nĩ athondekani. Athondekani matirĩ tha. Ũngĩingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ nĩguo ũngĩmenya athondekani matirĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 2 kwambĩrĩria 7, atĩ nake Caitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova, agĩthiĩ agĩgĩkĩra Ayubu ironda iruo mũno, gwata makinya make ma magũrũ o kinya cumbĩ. Nake akĩoya rũgĩo ethũage naruo nĩ mũrimũ wa gũikĩrio, agĩikara thĩ harĩa haitagwo mũhu. Mwathani arogocwo, tondũ Caitani nĩ kũhoya ahoire rũtha na akĩheo igũrũ rĩgiĩ Job. Mwathani agocwo na atũiguĩrĩre tha mũno. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru waku o na rĩu? Ruma Ngai, umanie na ũgĩkue. Ithuĩ tũtigĩre mĩgũnda. Ngwĩciria twĩrĩtwo tũtikongere kana tũrutarute, no ũngĩaria ta Mũgĩkũyũ rĩ, no tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga atumia mone tarĩ athuri mangĩkua mbere, ona thaa ici nĩ ũkoraga ũngĩtĩtia wĩra mũtumia nĩ ũkwendia mũciĩ, nĩ egũkũria ũrendia mũciĩ ũngĩkua ũngĩtũtiga kũ? Ũkona tarĩ we ũngĩkua mbere, mũthuri onekaga tarĩ we ũgũkua mbere mĩciĩ. Nĩ Ngai ona ũtũiguagĩra tha. Mwathani arogocwo. Ĩ ta twakĩre ĩ, na ũtige watũbanga wega ũtwakĩre nyũmba, nĩgetha hihi ona ũngĩkua rĩ, ũkona gwa gũtiga ciana. Ũkarigwo kawehe ndikĩũĩ, no mĩario ĩngĩ nĩ wega gũkanjaga. Mwathani arogocwo. Ayubu akĩhũrwo na mũrimũ. Mũrimũ ũyũ ũgĩtuĩka thĩna nginya kũrĩ bamĩrĩ yake. Mũrimũ ũyũ ũgĩtuĩka ruo nginya kũrĩ bamĩrĩ yake. Nginya bamĩrĩ ĩmwĩrage mũtumia, he anga no ũgwatĩirie wĩkindĩru ũyũ waku na ũhonokio ũyũ waku, ruma Ngai umanie na ũgĩkue. Ta rĩu hau hangĩ we korwo nĩwe wandĩkaga ũngĩandĩkire atĩa? Ndũĩ twĩ thĩinĩ wa roho na roho mũtheru wa Ngai nĩ aheaga andũ revelation. Ruma Ngai umanie na ũgĩkue. He mũndũ ũmwe aninithie mbũri ciothe, aninithie ngũrwe ciothe, aninithie ngamĩra ciothe, ciana ithome na kĩ? Ĩhĩ kaba ũkuĩte ngamĩra itigwo. Nyonaga tarĩ guo mendaga kwĩrana. Nĩ Ngai ũtũtũragia arũme. Ngai wa arũme Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ũcio nĩ mũtumia wa Ayubu. Spiritual attacks cia mũrimũ ciũkaga gũgũthĩnia, ciũkaga gũgũtigithũkania na ũtonga ũwerekerie kũrĩ athondekani. Mũtumia ũyũ watũire oiraga thakame, kiugo kĩa Ngai kiugaga atũire oiraga thakame mĩaka ũngĩ na ũngĩ 12. Bwana asifiwe sana. Ũguo ambĩrĩirie kuma kura thakame tondũ Jesu aingĩrire huduma-inĩ mĩaka 3 wega rĩ, tũngĩrutithania ũhoro-inĩ wa mĩaka 30 na mĩaka 12 rĩ, nĩ ũkuona ambĩrĩirie gũthondekwo rĩ, indo ciake ikĩrĩo ciothe nĩ athondekani. Nĩ kĩgongona kĩrutagĩrwo magongona gĩa thondekani, na gĩkerwo thiĩi mĩena yothe na yumaga rũhuho mũtũrehere mĩĩrĩ ya andũ arwaru. Na nĩ kĩgongona gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo hinya nĩ kĩgongona kĩa Freemasons na Illuminati. Na nĩ ũgwĩtĩkani nani? Thiĩi mũgethe mbeca kũrĩ ahonoki acio, thiĩi mũgethe mbeca kũrĩ athingu acio na etĩkia acio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kĩgongona kĩrutagwo ona arĩa makaga mathibitarĩ makaga with agreement, mathibitarĩ marĩa manene ona makorwo me ma makanitha makoragwo orotha-inĩ ya mandagĩtarĩ na makoragwo orotha-inĩ ya Freemasons, na makerwo imagarai. Nĩ evangelism ya gũikia mĩrimũ nĩgetha tũrware tũmatwarĩre mbeca. Thiĩi mũgethe mbeca kũrĩ athingu acio na atheru acio a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo maandĩko maroiga mbeca ici ciarĩtwo nĩ athondekani. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Mariko 5:25. Na mũtumia watũire iraga thakame mĩaka 12 akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ. Thiĩ ũthimwo ritho rĩa mwena wa right, thiĩ wekwo MRI, thiĩ. Bwana asifiwe sana. Na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akeherwo makĩria. Nĩ kĩgongona kĩa mĩrimũ, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ gũtirĩ department ĩtongetie thĩ ta department ya ndawa, na ĩtongetie mabũrũri, tondũ mĩrimũ ĩngĩ nĩ gũthugundwo ĩthugundagwo na ĩikagio kũrĩa hoi Ngai, tondũ no moĩ Ngai witũ arĩ hinya, nĩ atũiguagĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ akanyamario na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio rĩ, tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesu, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ, akĩmũhutia nguo, tondũ nĩ oigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Agĩkũrana ĩno nĩ spiritual attack ya mwĩrĩ wake, akĩmenya nĩ harĩ handũ ngũthiĩ na nĩ harĩ handũ ngwĩtĩkĩria Ngai, na nĩ ngũcokia mĩguĩ ĩno yothe na kũrĩa yumĩte. Maandĩko maroiga na kahinda o kau riurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma, akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. Mĩguĩ ĩyo yothe ĩgĩcoka, nĩ arathitanga nginya athondekani haha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na mandagĩtarĩ maingĩ magĩgũthondeka, nĩendaga kũigua ka history ka ndagĩtarĩ ũcio. Ehe, ũgĩthiĩ Theophilus Hospital magĩkwĩra atĩa? Makĩnjĩra ndĩna kiro 1.5. Ĩĩ nĩguo agĩkwandĩka ũguo ũramwĩra, tondũ ndahũraga ndagĩtarĩ mwenzake nĩ hinya mũno, akwĩra tũtawa tuo no gũthiĩ he handũ tu ũgũthiĩ ũcenjie hanini, kana kũngĩ ũgathiĩ ũkahũrwo na kĩmako ũkĩ wa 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 warehwo nũ? Na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ wainaina e haha, warehwo nũ? Ngai mwathani atĩrĩrĩ, hĩ, ta te ndawa icio, ta thiĩ harĩa woe ndawa iria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara kũgĩa na ũgĩ wa kũregana na spiritual attack. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Elijah arwarire. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩmũrĩrĩra mũno, makiuga wũi baba ĩ, ũngĩkua ta ũmũthĩ ũyũ watiga Isiraeli nao. Ũguo kũhoya nĩ kũingataga mĩrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgamai mũrũe na spiritual attack cia mĩthemba yothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta rĩu mĩrimũ ĩrĩa ĩtuĩkaga kĩmiri nĩ mĩingĩ ya cukari, arthritis, yothe ĩ online. Agatherũkia mbegũ cia marenge, mandagĩtarĩ maingĩhĩte ĩ rĩu ũrigagwo rĩu aya nao rĩ, na gũtirĩ matahũraga angĩ, a mĩtĩ shamba na ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ a ndawa ici cia kawaida makwĩraga pesa zako zinatumiwa sana na madaktari na hawataki ujue hili neno. Enda utumie cloves tatu na dawa mbili za malenge ukunywe, hautahara tena. Hey, hey. Nake ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũndagĩtarĩ tondũ nĩ ũkĩrĩ kĩheo kĩaguo, agakwĩra ĩhĩ, ndawa ici rĩ, ndũgatukanie na ndawa cia mĩtĩ camba. Ũkũrora nakũ? Ona no kũrĩ mathondekanaga na cumbĩ, agakwĩra rĩu ĩ ndagĩtarĩ nĩ aingĩ, ũi kwanja ta rũgendo rũrũ online rĩ, nĩ aingĩ. Kũrĩ megũkwĩra anga ũrĩe ibabaĩ rĩrĩ rĩothe ũrorete na igũrũ, ũrĩe ibabaĩ ndũkainamũke, tigai wĩtĩkio mũnyinyi. Spiritual attack. Na nĩ ndĩrĩthoma rĩrĩ ũhoro wa spiritual attack cia meciria, tondũ ũngĩatakwo meciria, meciria maku nĩ makũragĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ndutu. Meciria maku mangĩkũrĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ndutu ici ikũragĩrĩra mbembe, ũhũgagio, ũhũgagio ta rũhuho, tondũ nĩũrenda ciume o kũrĩa werwo ũgathiĩ, o kũrĩa werwo ũgathiĩ, o kũrĩa werwo ũgathiĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩũigua nĩ kũronekire ndagĩtarĩ mwega wa kĩna, andũ magateng'era kuo. Nĩ kũronekire ndagĩtarĩ mwega wa kĩna, andũ magateng'era kuo. Mĩrimũ ĩngĩ tũrwaraga nĩ spiritual na nĩ attack. Na ĩkoragwo ĩthugundĩtwo ĩkerwo thiĩi na kũu mũhang'e. Nĩ evangelism ya ũthamaki wa nduma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhonie. Ngai atwehererie attack iria ingĩ twa-attack na iria twa-attackĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Attack ciothe cia mĩrimũ Ngai atwehererie. Bwana asifiwe sana. Tareke hutie attack ĩngĩ ĩmwe ya ruo rwa ngoro. Ti ruo rwa gũthiĩ thibitarĩ. Na ti ruo rũngĩthiĩ rũthondekeke. Ũkaiguaga wĩna ruo ngoro ona ndũramenya ũrĩa ũrenda. Ona ndũrataũkwo nĩ atĩa kũhana na nĩ atĩa gũtariĩ. Ũkaiguaga tu nĩ ũrakarire na ndũrĩ ũndũ ũragũkenia. Na ruo rũrũ kaingĩ na kaingĩ nĩ rwatakaga athuri matarĩ mbeca. Athuri mwathani arogocwo. Kana ahũthĩrĩte mbeca ũru. Nĩ kũramenyekana nĩ ũrendetie ng'ombe ira ciringi 52,500. Ũramba ũratiga 500 ũramera atĩrĩ thiĩ mũgũre kanyama ĩ kamũira njoke. Icio ingĩ ngiri 52 rĩ ũkagerera kwa nyina wa ũrĩa wa Ndathe. Wa Ndathe nake agakũratha nacio ĩ. Nyina wa Ndathe nĩ mũrũrũ. Ũkainũka ningĩ ũtarĩ kĩndũ. Rĩu ũkambĩrĩria mũrimũ wa ngoro. Tondũ nĩ ũratarania ũkona nĩ ndĩrekire ũrĩa gũtaragĩrĩire. Mũtumia ũyũ nĩwe ũtuagĩra ng'ombe ĩno. Rĩu handũ na hakũmwĩra pole ũkambĩrĩria marakara ma ngoro, ũkũrakara thikũ 3, mũrimũ ũcio no ũkumanie wa ruo rwa ngoro rwa ngero wegera. Kaingĩ mũrimũ wa ngoro kĩroho-inĩ nĩ ngero mũndũ egeraga. Mwathani arogocwo, Ngai arotũiguĩrĩra tha, tondũ ma ici ciothe nĩ attack cia ũthamaki wa nduma. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahũthĩra mbeca ũkũbangĩte gwĩka ũndũ nacio, na ti kanitha-inĩ ũrutire, ti kĩ, ũcihũthĩrire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũkaigua ruo rũrakũrĩra na thĩinĩ, ũkarigagwo no kuga atĩa, no kwĩra ciana atĩa, no kwĩra mũtumia atĩa. Ruo rũu nĩ rũru, ĩkoragwo arĩ attack ya gũkũbĩrithia roho-inĩ wa ũthĩnjĩri ta mũthuri. Tondũ rĩngĩ cia atumia cio ciaigwo nĩ ciaigwo, Mwathani arogocwo. Na kĩmera gĩkĩ atumia nĩ atongu kũrĩ athuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia mwĩ mbere, Ngai amũrathime. Spiritual attacks nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ, na ikoragwo ciathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũbĩrwo. Irĩ cia mĩrimũ, irĩ cia mathirĩ, irĩ cia mathĩna. He hĩndĩ ĩmwe mũtungatĩri ũmwe atakirwo na spirit ya thĩna, na ngĩmwĩra twĩ haha Gĩthũrai, ngĩmwĩra mbara yaku nĩ yaritũha tondũ wahũrwo na roho wa thĩna. Na agĩka ũhiki no ndamũnyitĩrĩire, akĩgĩa first born no ndamũnyitĩrĩire. Baby show ya mbere na ya kana ga kerĩ no ndamũnyitĩrĩire. Akĩgĩa twana tũtatũ ngĩmũnyitagĩrĩra we, tondũ nĩ mũrata na ndĩmũtiganĩria. Ngĩmenya nĩ atakwo nĩ kĩgongona gĩa thĩna, na nĩ aikio thĩna-inĩ irima iriku mũno. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wĩiguithanie na mũtumia waku, ti ũyũ ũhikĩtie, mũthuri ũyũ ũtuĩtwo rĩ, mũthuri ũyũ ũtuĩtwo, mũtumia wake ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ ta mũtumia waku. Hau nĩho hena gathĩna. Akĩnjĩra, hĩ, mami mũnyinyi ndakoragwo na thĩna. Mami mũnyinyi rĩ, mami mũnyinyi, ngĩmwĩra reke ngwĩre, hĩndĩ ya ũhiki waku nĩho thĩna woimire. Akĩnjũria hau, nginya hakuhĩ tũmenane, tondũ kwĩ maũndũ mũndũ atahiũkaga kũguũkĩrwo. Ngĩmwĩra ng'ania, baba wanyu ũcio mũnyinyi ũtuĩtwo rĩ, mũtumia wake rĩ, thiĩ wĩiguithanie nake, kana ũthiĩ nja yake ũregane na maũndũ marĩa areka. Akĩrega, akĩrega na akĩrega. Akĩnjĩra kũu gwitũ rĩ, gwitũ ona gũtingĩingĩra ũgo, gũtingĩingĩra ũrogi ona nĩtwerĩtwo mũndũ ũrĩa ũkahika kũu no gwakue hau hau. Nĩtwĩragwo gwitũ gũtirongoragio, irongoragio o mũkiuga itikanarongorio. Irongoragio ona aciari moigĩte. Nĩwe werĩtwo ũciarĩtwo kũu, ũcio ti thakame yanyu nĩ gũka okĩte. Hĩndĩ ĩmwe ciana ciake nĩ ciarwarire ciothe, igĩkoma thibitarĩ. Ngiuga mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, ona nĩ harĩ andũ mariganagĩrwo, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, no ngũmũnyitĩrĩra. O ngĩhoyaga hingũke maitho. Arwara kana kakoma thibitarĩ, mũtumia ũcio wake mũkũrũ, ngwĩciria gĩkũyũ-inĩ nĩ mũrakĩnyita ũrĩa ndĩrakiuga. Ta mũtumia wa baba mũkũrũ rĩ, ũrĩa nduĩtwo rĩ, githĩ to mũtumia wakwa gĩkũyũ-inĩ. Nĩwe wakoragwo e wa mbere. Woi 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 mũiru wa niĩ. Mũiru wa niĩ. Nĩ warwaria mwana. Ũkarigwo amenyeire kũ? Ataũkĩirwo kũ? Rũgeno rũkĩritũha. Nĩguo mũtungatĩri athire akĩra mamu wao atĩrĩrĩ, na niĩ harĩ rũgano gĩthiri aheaga. Kwanja njĩtire rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. He rũgano gĩthiri aheaga. Na niĩ ndiĩtĩkanagia nake. Akĩmũria kaĩ akwĩraga atĩa? Anjĩraga mami ũyũ rĩ, nĩwe ũĩ thĩna wakwa na mũciĩ wakwa. Akĩmwĩra rĩrĩa ũkohĩga na ũkaigua andũ a Ngai rĩ, nĩ ũgakena. Nyina mũmũciari akĩmwĩra nĩ ngũkanagia ũndũ mũna na mũna ĩ, nĩ ndakwĩrire ũndũ mũna na mũna ĩ, nĩ ndakwĩrire ĩ. Rĩu rĩmwe nĩ makiumire thibitarĩ na makĩingĩra ngari hĩndĩ ĩyo barabara ĩno na ndĩarĩ njake ũguo Thika Road, makĩingĩra ngari nĩgetha makĩinũke maumĩte Kenyatta. Mokire ningĩ makĩgwa hau Roysambu na noho ndaikaraga. Ngari ĩkĩgaragara ĩ, ciana ikĩhũra nguo ĩ, mũtumia akĩhũra nguo ĩ, mũthuri akĩhũra nguo na nĩ bamĩrĩ ekũgĩrĩte ĩ. Thĩna ũtarathira, thĩna wa gwathĩrĩrio. Niĩ to harĩa ndaikaraga na nĩ harĩa kanitha wambĩrĩirie nĩ twaiguire, nĩ twaigua ngari ciagwa rĩ, ngĩigua na meyo nĩ mbathi, mũkayo ũcio nĩ wakĩra. Ĩ nĩ ũra imagine andũ monete accident ũkaigua mũndũ agĩgwĩta rĩtwa, gĩthire, twĩ haha, nĩ ithuĩ twagwa. Ũhoro warĩ mũritũ mũno. Mũndũ ũcio arĩ ahonokere moko-inĩ maya, no tondũ ndaraigua rĩ, ũgwĩka atĩa? Tũraga nĩ kwaga kũigua na kwaga ũmenyo. Ah, ngĩkiuma. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga nding'ũri gakwa karĩ na mĩaka 3. Ngiuma, tũgĩthiĩ tũkĩoya andũ. Rĩu mũndũ rĩ, niĩ ndakĩoire andũ arĩa, nĩ rũgano rwarĩ rũritũ mũno, ngĩmaingĩria mũciĩ. Ngĩmera rĩu mũkwamba mũikare gũkũ, mwambe mũhurũke, na mwambe mũrĩe na mũnyue. Ngĩmũria mũthuri, ũkwenda twĩke atĩa? Tondũ thĩna ũyũ nĩ wakĩra. Nĩ attack. Tondũ nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. No Caitani ndaretĩkia atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekũrũgama kĩng'ang'a-inĩ ahunjie. Ngĩmwĩra thĩna ũyũ ndakwĩrire wĩ kwanyu mũciĩ, na niĩ ndiĩraga mũndũ kũrĩa thĩna ũrĩ, no we reke ngwĩre ta mũndũ wa Ngai. Njĩraga mũndũ nĩ tũkũhoya, tondũ ona andũ acio no marabatarania ũthamaki-inĩ. Spiritual attack. Waigua spiritual attack? Ĩatakaga covenant preachers. Andũ arĩa ete nĩo mageragĩra mĩaki-inĩ ĩno, nĩo mageragĩra ruo-inĩ rũrũ. Rĩu rĩrĩa twaikarire nĩguo ndahoire ngĩra Ngai, hingũra ndungata ĩno yaku maitho, tondũ gũtiatukaga aterĩte mũtumia ũcio ũrĩa kũhana, ũrĩa reke tũkĩmwĩta, tũkũmwĩta nyina waũ? Nyina wa Gathĩra, ũrĩa nyina wa Gathĩra akĩhana, akamwĩra ũcio nĩũĩ nĩ mũiru wakwa. Akanjĩraga nama nama mũtumia ũcio atwendete. Etaga mũtumia wakwa, ngĩmwĩra ndũtigane na marĩtwa macio ma mũiru na rũgano rwarĩ rũritũ mũno agĩkohoka, no harĩa ohokeire, harĩa ahingũkĩire maitho, harĩa ataki ciathirĩire, Ngai akĩmũhonokia. Nĩ kũrĩ irima ũikagio, ũrabatara gũtua matua kuma thĩinĩ warĩo. Either rĩrĩ andũ a famĩlĩ, either rĩrĩ andũ anyu, ũrabatara gũtua matua, na nĩ matua makoragwo me marũrũ mũno, makoragwo na maithori mahiũ. Maithori mangĩkĩrwo kahũa ũguo kanyuo, nĩ ruo, nĩ attack. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia, Ngai arotũrũĩrĩra, na Ngai nĩ amũhotanĩire. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania Nĩgetha Ngai ahotane. Mamu wao egũtwarĩrwo fellowship. Nyina rĩu mũmũciari wa mũtungatĩri. Ah, akĩnjĩra ĩyo na ndamba gũkinya mũciĩ. Mathiĩ na fellowship ĩ. Njĩre mamu atĩa? Ngĩmwĩra mũgeithie na ndũkageithie wagathĩra. Nĩ egũtũninĩra mũhunjia. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ haha gathanjĩ ĩ, na ndorete handũ hana ĩ, nĩ ngũgerera hau. Njũke tũkĩgeithagia mũkũrũ. Tũkĩingĩra fellowship. Mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo akiuga atĩrĩ, tondũ gĩthirie gũkũ rĩ, rĩu nĩ atĩa ingĩra andũ? Ndungata ĩno ya Ngai ĩ gũkũ. Nĩ atĩa ingĩra andũ? Ngĩmwĩra nĩ harĩ ũndũ ũngĩra andũ, ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Ngĩrũgama. Ngai akĩndeithia tũkĩambia gũtuanga mĩnyororo yothe ya kĩhumo kĩu. Tũgĩtharũrũkania mĩako yothe ya caitani. Mũtumia ũcio agĩrire nyũngũ. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa ndutaga wĩra. Agĩrire nyũngũ na mbica ĩrĩa aikĩtie mũhunjia ũcio na mũtumia wake. Oigĩte gĩkĩ kĩhiko ndũngĩtuĩka nĩ ũkũhikania mbere ya mũriũ wakwa kana ũhike gũtuĩke akĩhonoka. Na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ atoragia Ngai. Na nĩ ndĩrĩmwĩra rĩmwe na we wagathĩra nĩ ũkwenda ũke we ũrute ũira uge warĩ wayo nĩ kuohorwo wohorirwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩkaga na kũrĩ andũ makoragwo na attack na ũngĩgeria kũmera nĩ attack matingĩigua tondũ moĩ nĩ kĩhumo kĩao na nĩguo kũhana. Moĩ nĩ kwendwo mendetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanakorwo tũrĩ thĩinĩ wa spiritual attack. Watakĩtwo nginya nĩ mũndũ mũhoyaga nake. Ũguo no ndũngĩtaũkwo. Ũtahingũrwo maitho ma na thĩinĩ, ndũmenyaga nĩ waikarĩirwo kana nĩ wohirwo. Nĩ Ngai gũgũteithia. Bwana asifiwe sana. Rekei tũmenye ũrĩa tũngĩ overcome spiritual attacks nĩgetha tũtorie mbara. Nĩ ũrabatara kwĩigua, nĩ ũrabatara kwĩmenya, na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ũngĩigua kiugo gĩkĩhĩtũka rĩ, ũgacokia meciria na thutha, haiya, ĩĩ ona rĩrĩa my brother onire accident rĩ, akuire rĩ, mũtumia wa my brother ũyũ mũnyinyi rĩ, nĩwe wakinyire tene na agĩũka na shopping. Kaĩ akoragwo e connected? Mamenyaga atĩa? Hĩ, ona rĩrĩa gwathire ũndũ mũna rĩ, ng'ania nĩwe wakinyire wa mbere, tondũ andũ acio makwatakaga nĩo makoragwo marĩ a mbere gũka gũkũhe pole na makaruta mbeca nyingĩ. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na spiritual attack nyingĩ tũrabatara gũthiĩ tũgĩcitaũkagwo ĩmwe kwa ĩmwe, tũkĩmenyaga, tũkĩiguaga, nĩgetha ũthiĩ ũkĩmomoraga, ũgĩtharagia, ũkĩhingũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ ikũmi kwambĩrĩria inya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ, no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ waigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga? Wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ kũrĩ ihingo cia hinya ciakĩtwo na ndũngĩcitaũkwo. Ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkaigue ũru na ndũkangue na thĩna. Nĩ kũrĩ ihingo ciakĩtwo igũrũ rĩaku ciĩna meciria ma igũrũ gũgũkĩra. Na ndinoiga ndwĩciragia. Nĩ kũrĩ ihingo ciakĩtwo cia hinya ona igũrũ rĩa biacara-inĩ ĩyo yaku, gũgakwo ihingo cia hinya cia gũkũhingĩrĩria. Nĩ tũgũtharũria ataki icio ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ ihingo ciakĩtwo cia hinya igũrũ rĩa ciana ciaku. Itũũra inyarirĩkaga. Itũre irabu-inĩ na itũre njohi-inĩ na itũre maũndũ-inĩ ma ndawa cia kũrebia. Nĩ ihingo ciakĩtwo cia hinya gũgũkĩra, ciĩna hinya gũgũkĩra. No ndũmenyaga. Ihingo ici ciothe ciakĩtwo nĩ tũracituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ twĩna hinya na wathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ihingo ciakĩtwo cia hinya biacara-inĩ ĩyo yaku ĩtatheremaga. Na arĩa maciakaga ti arĩa marĩ nja yaku, nĩ arĩa marĩ thĩinĩ waku. Ugai ameni. No twĩna hinya wa kũmomora nginya gĩkĩ kĩroha nginya meciria maitũ. Kĩna hinya nginya gũkĩra meciria maitũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Niĩ nĩ harĩ mũtumia wangũrĩire mathabahu ya kanitha kũrĩa Kawangware na akĩmĩrehe. Ngĩmĩoya o ũguo amĩrehe, ngĩmĩikia ngari-inĩ. Ngiuga kaba hunjie nyitĩte Bibilia ũguo ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo ũigua ngiuga ndĩrainamĩra mũndũ, mũndũ akona tarĩ gũtũrĩka no ti gũtũrĩka. Kengitĩre muoyo ũyũ ũmwe Ngai ahete. Hagĩũka ũngĩ njatha-inĩ, tũgĩaka njatha-inĩ. Akiuga nĩ egwĩkĩra thitima kũu, nĩ egwĩkĩra matawa kũu guothe. Ngĩmũrora, ngĩmwĩra ca, ndirenda thitima, ndikwenda staki. Tondũ nĩ mũndũ wĩna hinya financially, ũguo ena meciria mariĩ kũngĩra. Na rĩu no wanjohire na mbeca ciake. Ngĩmenya kĩgongona kĩa Ngai gĩtikuohwo na thitima. Ngĩrega. Na andũ a njatha-inĩ nĩ aira. Nikakataa. Ndakĩoha wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa mbeca nĩkĩ? Nĩ kũrĩ andũ marĩũka moko-inĩ maku mena hinya gũgũkĩra. Waga gũtaũkwo nĩ ũgũtũrĩra thĩna. Ũcio ndamwĩrire wa thitima ndikwenda. Nena wĩra mũnene mũno gũkũ Mũnyũ Road, Nairobi. Ona ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũthamaki woka ũrenda kũ hijack kĩgongona kĩa Ngai. Nowe ũreciria nĩ kwendwo, ũreciria nĩ kũheo, ũreciria nĩ kũrathimwo. Ũguo nawe ndanamũkĩra kĩndũ gĩaku cokeria Ngai ngatho. Nĩ kũrĩ andũ ndanacokithia indo ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Noguo nĩguo kũrĩ na ũtũraga rekondi-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Spiritual attack ĩgĩũka, nĩ yũkaga rĩngĩ na ũndũ ũrĩa wendete kana na ũndũ ũrĩa ũreka. Nĩkĩo ngwĩrire nĩ yũkaga na kĩmera na mahinda na mathaa. Tondũ nĩ yũĩ timing. Ayubu akĩra mũka, anga tũrĩ ona moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki. Anga marĩa moru moka tũtirĩamũkagĩra. Wakĩnjĩra tũrume Ngai nĩkĩ? Ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Ayubu akĩrũgama ta mũndũrũme gwake. Nĩ wega kũrũgama ta mũndũrũme wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ wega kũrũgama ta njamba kana wĩ njamba wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũcio ũkĩte gwĩkĩra thitima njatha-inĩ. Wow. You don't have electricity here? Ngĩmenya arenda kũ hijack kĩgongona na ũtheri. Tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra aca ndikwenda. Staki. Akĩnjĩra ndarĩ kũndũ arĩ athiĩ kũheana indo cikaregwo. Who are you? Ngĩmwĩra ũheanaga ikoywo kũrĩa ũrenda kũ hijack ũthamaki wa Ngai gũkũ ndũkũ hijack. Kana mali yako kana wambe ũkĩhonoke ngũhoere ngugithie ihoya rĩa tomba na nginya ciana iria ciothe wohete wohore. Arĩ mũtumia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti hĩndĩ yothe ya kwamũkĩra. Na ti hĩndĩ yothe ya kũrega. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Ngai acokire agĩtũma mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ, na harĩa arĩ Ngai amũrathime, agĩũka tũhoere brother yake athiaga Kataro, ĩyo na ndathiaga, akĩnjĩra niĩ ndoka pastor tũhoere my brother moimagare, Ngai andeithie hote kũmarĩhĩra moimagare. Na ndĩrenda kwanja ta ũyũ mokĩte othe na nĩ aira na ũmwe nĩ pastor na kũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kiserian tondũ pastor ũcio ngĩmũria atĩ nĩkĩ kĩratũma akĩnjĩra maguta maku me igũrũ njohorithĩrio nani andũ aya na Ngai ahingũrire njĩra kũu kwa Mũirũrĩ andũ magĩkwo maũndũ manene mũno mwanake wa mbere agĩthiĩ Qatar ũcio ũngĩ agĩthiĩ UK ũcio ũngĩ anga agĩthiĩ kũ na nĩ mahũraga thimũ ona ũmũthĩ mũrũrĩ akĩnjĩra ũndũ ũrĩa ingĩcokeria Ngai ngatho naguo rĩ hĩndĩ ĩyo tũrathoma na kanua gatheri tũtirĩ thitima tũtirĩ microphone tondũ nĩ njĩkĩte thitima rĩ njĩtĩkĩria njokerie Ngai ngatho na igongona rĩa gwĩkĩra wiring gũkũ njatha-inĩ itegũgwĩtia ona teni ona waya nĩ niĩ ngũgũra na bulb nĩ niĩ ngũgũra na nĩ thutha wa mwaka na mĩeri tũhunjagia ũguo agĩũka agĩgĩkĩra agĩgĩka maũndũ marĩa agĩkire ona ũmũthĩ ũyũ na itirehage thĩna bwana asifiwe sana ciekirwo nĩ mũthuri wetagwo mũirũ warutaga wĩra mbata na Ngai amũrathime na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio athiĩ nĩ kũrĩ andũ manegenire makiuga ĩ hau pastor hau nĩ ũratũhatĩrĩria tondũ rĩrĩ Ngai ndangĩtuĩka Ngai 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 ndangĩtuĩka ma andũ hĩndĩ ĩyo mahonokete seriously Ngai ndangĩtuĩka ekũruta ma mũtumia na kũu mana nĩ tũrabatara atumia atongu kanitha ũgacoka ma ũkamaingata ũkoiga matigwĩkĩra thitima rĩu tarora twaikara mĩeri ĩnana nduma-inĩ twaikara mĩeri ĩnana pastor nĩ ũkwendwo wĩcirie mũno githĩ matianjĩra ndiĩciragia ngĩmera ona twaikara mwaka ũcio ndagekĩra ona bulb yake ndikoya bwana asifiwe sana Mũthuri ũngĩ akĩnjĩra nonga ũtarĩ nonga ũtakinyanĩrĩtie ithimi pastor hĩndĩ ĩrĩa itĩrĩirio maguta ma bishop pastor ndũkinyanĩrĩtie ithimi tondũ rĩrĩ indo ici cioyagwo igathambio igatherio na thakame ya gatũrũme nĩ ngũkũruta gũcithambia nĩ ngũkũruta gũcitheria ngĩmwĩra thakame ĩyo njũĩ kũmĩhũthĩra gũkĩra ira na nĩ ĩhũthagĩria wĩra ti ihinda rĩa gũtheria andũ makĩnegenai hagĩũka ũngĩ akiuga nĩ egwĩkĩra tairo cia kanitha thaka ngĩmwĩra ĩĩ botige nĩ ngũkwĩra hĩndĩ ya gwĩkĩra tairo yakinya hakĩgĩa mũtumia ũngĩ nake akĩrũgama nĩ tũkwenda kũmenya roho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku nĩ ũrĩkũ gũtingĩtuĩka andũ marenda gũtungata ngai nawe no kũhingĩrĩria ũrahingĩrĩria laini ya jehova laini ya jehova laini ya jehova akĩũra aikaraga haha gatũndũ ndimwĩrĩgĩte laini ya jehova agũthire mũtwe ũguo akiuga ĩhĩ we nĩwe ũtarĩ na ngai we nĩwe ũtarĩ na ngai wake njikare ũguo ta irio itigwĩkĩrwo kanitha andũ magĩkwo deliverance magũithagio nĩ cio thaa ici ngai he mbeca cia gũkoroga hĩndĩ ya tairo yakinya no ngekĩra spiritual attack ikoragwo iharĩrĩirie ihinda rĩa kĩmera ũgĩthiĩ kũgetha rĩ ĩno mĩguĩ Mwathani arogocwo. Nĩ waigua nginya nĩ harĩ mũtheria wa, wa, wa indo iria igũka ti niĩ nĩ ngũcithambia onokorwo we ndwĩhota rĩ akorwo ndũkinyĩte level ĩyo rĩ ya gũtheria indo na thakame rĩ reke andũ matũhe indo ngĩmera rekei ndĩmwĩre ũyũ ti kanitha gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na mwene kĩo egũkĩrũgamia ũrĩa arenda ti inyuĩ na by the way nĩ mũĩ inyuĩ na mũtirĩ etene niĩ mwĩte nĩguo nderire andũ niĩ nĩ niĩ mwĩte ũguo ngĩigua ndũkũrũmĩra kĩoneki gĩkĩ rĩ tondũ na nĩ kũnyuma mũnyumĩte thutha niĩ ndirĩ mũndũ ũnyumĩte thutha haha ndingĩgũthaitha ona ndĩ na thĩna Bwana asifiwe sana. Ona ngĩmenyaga nĩ ndĩrenda, nĩ ndĩramenya kĩu ndĩrenda wĩ nakĩo karega nakĩo, igũrũ rĩtingĩremwo nĩ kũrekereria. Igogo itakĩbuthĩte, igogo irĩ o kuo. Spiritual attack ikoragwo ci cia mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Reke ngũcokerere Akorinitho wa kerĩ 10. Ũmũthĩ anga nĩ tũthire mũno, no nĩ gĩthomo kĩega. Ngũcokerere Akorinitho wa kerĩ 14, ũthikĩrĩrie indo ici nĩ ũgũciona hau haku nja na maũndũ maya nĩ ũkũmona hau haku wĩra-inĩ, no rĩu nĩ ũrabatara kũmenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete rĩ, nĩ gwathwo mũgwathwo. Ta rĩu niĩ nĩ njũkĩraga ngaigua atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mbatiĩ nĩ kũingĩra show na ngeharĩria, no ngaigua ca kehoere andũ arĩa me thĩinĩ wa show. Nawe rĩngĩ gũtinda ũkĩnoya, we bishop ũmũthĩ ndanoka. Ngai witũ no mwega. Kaingĩ ndikoragwo toro, na rĩrĩa ndakoma njugaga nĩ gũkoma ngomire, Ngai akĩenda hurũke. Ndanokĩra na ngekĩra thuti na tai, ngerwo ca, thiĩ keheri-inĩ. Tondũ kwĩna mĩguĩ ĩrathĩrĩrĩka ya ũtukũ na ya mũthenya, ĩtokoyanĩte yũkĩte yerekeire wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio, nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ. Ũguo ndũngĩ understand. Gũtirĩ kĩndũ kĩendete kũheo ta atungatĩri, na gũtirĩ kĩndũ kĩendete kũheo ta kanitha. No nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Mwathani arogocwo. Raini ya gatano ĩkoiga nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩro ma ngoro, ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgĩrĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke, na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. Mwathani arogocwo. Ndũkanyitwo meciria maku mĩgwate nĩ ndutu iria ngwĩrire cia kũheo. Fanya kazi na mikono yako. Nyonaga cioro icio cia kũu njatha-inĩ, ngamenya nĩ twaikarire mwaka na nuthu tũtarĩ na kĩoro. Na nĩ twaikarire we. Na mũtumia ũrĩa wathiaga kũhoywo kĩoro njatha-inĩ, kũhingũrĩra tu andũ a Ngai mũrango, tigagai gũthĩnĩka, kamũira pastor ake kĩoro rĩ, kĩoro gĩkĩ nĩ kĩanyu. Mũthenya ũngĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra reke ndahingũrĩire andũ a Ngai mũrango wa kĩoro. Niĩ ciana ciakwa ciambararirio kaũndũ kanini tu. Niĩ nĩ ndarathimirwo nĩ Ngai, nĩ ndagĩire gwakwa tondũ nĩ nduka komborete hau. Ona gacandĩ kana rĩrĩa ndĩna huduma akahingũra mũrango ũcio na akoiga andũ a pastor nĩ njũĩ nĩ megũka kĩoro gũkũ. Na nyũmba nĩ gũkombora akomborete onake ndarĩ yake. Hĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ nakĩo no twacereirwo. Ngĩmera ndigwaka kĩoro kĩu mũrenda njake. Ũrĩa Ngai ahete design ya kĩoro mũreke ndĩmĩ design guo. Na ndaiguithĩka thĩinĩ wakwa, ndĩraigua ngĩteithio nĩ mũndũ gwaka kĩoro. Ndiraigua. Ngũgĩaka ndĩ nyiki. Noguo nĩguo gwaikarire. No reke ngwĩre, mĩguĩ ndĩagaga o gũikio. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndacereirwo nĩ ageni, Njatha-inĩ, my cousins mokĩte na ndimenya nĩkĩ cousins cia kwa bande ya mami wanyu rĩ nĩ ikũnyitagĩrĩra mũno andũ a kwa mami witũ kũrĩa mami witũ akiumĩte twĩ ndũgũ mũno nao ndimenyaga nĩkĩ nĩ hathiaga ũguo rĩngĩ na rĩngĩ kũndũ kũingĩ ta gwitũ mwena wa kwa mami witũ matihũraga manyitagĩrĩra mũno no andũ a kwa baba witũ ũyũyũyũyũ na nĩ ahonoku othe aingĩ ao nĩ ahonoku mwathani arogocwo andũ aitũ nĩ mũĩ harĩa mũnjikagia magĩũka gũcera kĩra ngai atĩrĩrĩ mwathani tondũ ndĩna ageni ũmũthĩ ũteithie nginya ciana nginya andũ agima matikorie kĩoro kĩha na ndakwĩra ona mathiĩ ndamera gũtirĩ kĩoro matietĩkagia ta he mayanko wokaga kuona hau tũtiathire kĩoro hĩndĩ ĩyo tuokire nĩ ũhoro mũritũ wĩtĩkio nĩ ũhoro mũritũ mũno andũ a ngai na magĩũka magĩũka makiuga nĩ tũgũthiĩ kuona kũrĩa gĩthire wa waithĩra witũ arambĩrĩirie kanitha o tũhoe tu nake na atũrathime magĩũka marĩ aingĩ ngĩra ngai tondũ nginya ciana nĩ ciũkire na nĩ ũĩ gũtirĩ kĩoro gũkũ na rĩu ndiĩmera tũthiaga kĩoro kwa neighbor ndakũhe ũhoro wa njatha-inĩ ũteithie bata ũrĩa ũbatabataga ndũkae kũbatabatĩra ciana na andũ aya ĩ ũreke makirĩrĩrie na tuimaga kũu tũkĩrĩa kamũcere tũkĩnyua maimaga kĩndũ thaa ikũmi na nuthu na gũtirĩ woririe kĩoro kĩha nĩ hĩndĩ ndacokaga kũmera na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo muokĩte ndiakĩte kĩoro makanja ĩhĩ ona ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩ ndagĩthiĩte kĩoro kana thiĩte ngĩmera no ngathiĩte gwaku mwathani arogocwo wĩra ũngĩ ona wona andũ magĩthaka naguo matiũĩ kĩhumo kĩaguo matiũĩ Nĩkĩo ndĩroragĩra mũndũ o ũguo ngaigua nĩ wa o sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atĩ nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Ihingo ciothe ciakĩtwo cia hinya igũrũ rĩaku nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihingo ciothe ciakĩtwo cia hinya igũrũ rĩa biacara yaku nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihingo ciothe ciakĩtwo cia hinya igũrũ rĩa ũthii wa na mbere waku nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩ Ngai wohoranaga na kwĩ Ngai ũtharagia mĩako ĩno yothe. Atĩ nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩĩro wa ngoro. Tũgatharũria mĩako yothe, tũgatharũria imamo ciothe, tũgatharũria thingo ciothe nĩgetha tũhote kũhĩtũka. Tondũ spiritual attack ciũkaga at the right time. Ũkona tarĩ Ngai wacokia mahoya. Bwana asifiwe sana. Na Caitani nĩ ateng'eraga, Caitani kĩihenya. Ngai nĩwe ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ta rora gũkĩgĩa na ataki ya mwana kũrĩa kwa Iburahimu. Mwana nĩ eranĩrwo. Caitani agĩteng'era kanua-inĩ ga Sara. Bwana asifiwe sana. Hĩ, nĩ tũikarire nĩ twetereire. Hĩ, oya mũirĩtu ũyũ. Caitani agĩteng'era. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke Caitani ateng'ere mbere ũciare Ismaeli. Eterera Isaka waku nĩ aroka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwana wa kĩĩranĩro. Ngai witũ arotũteithia. Ngai aroreka tũtharũrie mĩako ĩrĩa yothe ĩ mbere itũ. Na gĩthomo gĩkĩ gĩtigũthirĩra haha tondũ nĩ kĩariĩ. Nĩ kĩariĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ataki ya irema cia mwĩrĩ. Ũkona wagĩa na kĩũndũ ũguo nĩ hagĩa na kĩrema haha. Nĩ attack. Ĩyo nayo nĩ ya mũthemba wa mwanya. Ũgakoraga nĩ ũgĩire na scar na irema ũtaramenya nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai na nĩ Ngai ũgũtharũria Maũndũ marĩa mothe tũgũtharũria ariũ na arĩa ithe witũ na tũiguanĩre, nĩ ihinda rĩa kũregana na spiritual attacks iria iratũma wĩra wa Ngai wage kumĩrana, iria mĩguĩ ĩrĩa ũikagĩrio nĩ divina mĩcokie, return to the sender. Arĩa matakwendagĩra ũru wega na arĩa makwendagĩra ũru nĩo makuonagia nĩ ega mũno kũrĩ we. Ona mangĩũka makore ũkĩhata nyũmba nĩ megũkũhatithia, ugage na ng'ania nĩ mwega ma ta maka nĩ waifu matirio ndaikaraga thĩ nĩ haku ci na waigua ci ndũkamake ũgũtinda hau ũkiuga nĩ waifu matirio. Ngai arotũteithia, Ngai witũ arotũhonokia na atũhotithie gũtharũria mĩako yothe ya attack, spiritual attack. Nĩ ũrabatara kũrora mũndũ ũguo ũkamenya nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He mũtumia ũmwe twaririe nake Sunday, nĩ Sunday kana nĩ Monday rũcinĩ, o thikũ ĩmwe ya icio we akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ mahĩtanirie bamĩrĩ, ũrĩa bamĩrĩ ĩkĩhĩtanagia, no we agĩciria nĩ ekũmĩcokanĩrĩria. Akĩra Ngai ndeithia hote gũcokanĩrĩria arĩa tũciaranĩirwo nao, na njire kwa maciarĩtwo marĩ airĩtu atheri, hote gũcokanĩrĩria airĩtu a maitũ, onokorwo nĩ niĩ mũnyinyi rĩ, Ngai ndeithia na ũhe ciugo cia kũmera. Agĩũka monthly prayers ĩmwe na akĩnjĩra yarĩ ya anointing service. Rĩu anjĩra ndagatĩra ona ĩno, ngwĩciria nĩguo arendaga gũkiuga. Akĩra Ngai maguta makwa niĩ ndamoya haha ma andũ aitũ, ngũthiĩ gũita kĩhumo gitũ na nĩmo ngũmeta namo. Ti agĩthiĩ mũciĩ kwao tondũ othe nĩmakĩhikĩte, nĩmamenanire, anga athuri nĩmagire kũiguana ao, to kwĩna tũindo marenda kũgaya kũu. Na athuri a Gĩkũyũ mũgatiga kũingĩrĩra indo cia athoni anyu. Atĩ athire kwao mũciĩ agĩita maguta macio akĩra Ngai ndeta my sisters gũkũ, na ndameta na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Mũthenya ũmwe akĩhũrĩra sister ũmwe wake ũrĩa mũru mũno akĩmwĩra rĩu ng'ania rĩ, tũtitige mbara cia mũciĩ tondũ aciari rĩ, akĩnjĩra onani noguo ndĩreciririe, nĩ twĩte Wanjikũ witũ, nĩ twĩte Kamene witũ, nĩ twĩte ng'ania witũ, nĩ tũtũnganei mũciĩ. Nĩ kũrĩ na hinya wa gũcokia mĩguĩ ĩno. Magĩcoka kũmenya, magĩcoka kũmenya wĩra ũrĩa warutĩtwo warĩ mũru. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri, ahote gũtaũra thiomi icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũhe roho ũyũ wa gũkũrana maũndũ, gũkũrana maroho. Ngai arotũhe roho ũyũ wa gũkũrana maroho nginya marĩa marĩaga mĩciĩ gwitũ. Na rĩrĩa matũnganire macokire gũconoka tondũ makorire sister ĩmwe yao rĩ manyitanĩte na mũndũ wa itũũra akamwĩra atĩrĩrĩ, no tũhote gwĩka ũndũ nawe, indo ici ciothe cia mamu wanyu na baba wanyu tondũ nĩ magĩthire, ũcioe wĩ wiki ona ũtekũhe acio angĩ. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũraikia mĩguĩ ngwatanĩro yage thĩinĩ wanyu mũciĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraikia mĩguĩ ngwatanĩro yage. Na mũthuri wake akenderio agenda na akona anga nĩ wega. Ũragũra agenda ciakwa thoni aku nĩkĩ? Ũcio anga ona ti Gĩkũyũ gitũ, no arĩ o Mũgĩkũyũ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Aefeso. Aefeso 6:11. Hĩ, anga nĩ tũthire. Aefeso 6:11. Mathaa anga nĩ mathire mũno. No na githĩ to twagĩthoma. Ta thikĩrĩria. Aefeso 6:11. Ĩroiga atĩrĩrĩ, wĩyohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Wĩyohei indo ciothe cia Ngai cia ita. Kĩndũ kĩa mbere gĩa ita ngũgwĩtĩria nĩ roho wa gũkũrana, discerning spirit, nĩgetha ũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki ona mahinya. Nĩ mothamaki ma nduma tũragiana namo, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mothamaki na matũmĩtwo moke mathamake gwaku. Uga matigũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maratũmwo mahinya macio moke maikarĩre itĩ gwaku, magĩe na hinya wa gũgwatha, gwatha ciana ciaku cimerekerie njohi-inĩ. Mahinya maya magatha mũthuri guo akerekerio ũmaraya-inĩ, mũtumia akerekerio ũmaraya-inĩ. Ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Mothamaki maya na mahinya maya matigũthamaka mĩciĩ itũ, matigũthamaka mawĩra-inĩ maitũ, matigũthamaka igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rekei tũkĩohe indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha tũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani, tondũ nĩ mawara ahũthagĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mawara mahũthagĩrwo nĩ ũthamaki wa nduma, na mothamaki maya mokaga gũthamaka gwaku. Rekei twĩre mothamaki maya, mũtigũthamaka gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mahinya manyu na ũrĩa mũgayaga mahinya manyu, mũtigũthamaka gwakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mothamaki maya matigũthamaka thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ. Mothamaki maya na mahinya maya matigũthamaka thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho ma rĩera-inĩ, mbũtũ cia rĩera-inĩ iroharaganio nĩ mũrũi mbara wa kũgegania Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei twĩyohe indo ciothe cia Ngai cia ita. We nĩ wamenya nĩ mothamaki marĩkũ magũthamakagĩra. Mothamaki ona mahinya marĩa mathamakaga gwaku nĩ wamamenya. Nĩ ihinda rĩa kũmakararia na kũmatharũrũkania mothe, nĩgetha twehere thĩinĩ wa spiritual attack. Kĩgongona kĩatakagwo nĩ kĩgongona. Ahunjia marũaga na ahunjia. Ta rĩu niĩ mũrĩu ũranyua na haha tũkũrania kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩo makinyaga mbica yaku mũtwe madivaina, magagũthigitha ũkaiguũrĩirwo nĩ mũtwe wa mwena wa ũmotho, wa mwena wa ũrĩo, magakũgarũrania ũguo, magagũikarĩra. Marutaga wĩra mũru ĩ, magaikarĩra mbica yaku ũguo, makauga handũ ũngĩyũkĩrĩria, na rĩngĩ ũmenye nĩ ndumia ndungu njirũ kana thuri ndungu njirũ. Arahũkai tũcokie mĩguĩ ĩno na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũteithia mũno. Mahinya na mothamaki nĩ twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na karĩa gaceke gatekũhota gũikarĩra gagatarũra mbica. Nĩ ndatarũranga ũtũũro wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndekũigua mahoya ma ndũrĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ tũra overcome all the spiritual attacks thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twĩtĩkanĩrie ũguo atĩ nĩ twatharũrũkania mĩako yothe, mahinya mothe, mothamaki mothe marĩa marataki meciria maku. Moimĩte kũrĩ andũ arĩa wĩtaga arata, nĩo magiragia ũtungate tondũ nĩo maragũ challenge. Ngai arotũteithia mahinya mothe ona marĩa me rĩera-inĩ macoke kũrĩ ene mo. Mĩguĩ yothe ndĩraikĩrio ĩcoke kũrĩ arĩa maramĩikia. Mbara ciothe ndĩrerekerio cicoke kũrĩ arĩa maracikia. Gĩkuũ gĩothe ndĩrerekerio gĩcoke na kũrĩ arĩa maragĩikia. Ithuĩ tũtibatarĩte cimba, inyuĩ nĩ mũbatarĩte cimba. Kuai, kufeni nyinyi, tigũikĩria andũ a Ngai mĩaki ya gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Hamani nĩwe wabatarĩtio nĩ gĩkuũ, Moridekai ndabatarĩte gũkua. Nĩkĩo Hamani akuire gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Tigai gũtindaga mũkĩmakio nĩ maũndũ. Hamani nĩwe warathĩte ũhoro wa gĩkuũ. Moridekai nake arĩ mahoya-inĩ akĩaria na Ethiteri, akĩmwĩra ona waga gũtwarĩrĩria kũrĩ mũthamaki ihinda ta rĩrĩ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie no arĩtwarĩrĩria. Ngai akĩarĩrĩria muoyo wa Moridekai. Hamani agĩkua rĩwe, nĩwe wendaga gũkua. Bwana asifiwe sana. Goliathu nĩwe wendaga gũkua, Daudi endaga gũtũra muoyo, maguta ma Ngai mendaga gũtũra muoyo, maingĩre State House matũre makenaga. Ugai amen. Goliathu nĩwe wairire, nĩwe wanyararire maguta ma Ngai. Arengirwo mũtwe mũthenya barigici nĩ kũmanyarara na kũmaira. Ngai witũ ti wa arĩa akuũ, nĩ wa arĩa me muoyo. Ithuĩ twĩ muoyo na nĩ tũrenda gũtũra muoyo tũtungate Ngai. Oyai mĩrimũ yanyu, oyai mĩnoga yanyu, oyai mathĩna manyu. Chukueni mizigo yenu. Bwana asifiwe sana. Wonje wanyu ũrĩa mũratwathĩrĩria woei-inĩ wanyu na mwambĩrĩrie gũkua na mwambĩrĩrie kuonja. Ithuĩ tũrenda ũgima wa mwĩrĩ, tũinage Jesu nĩ tũgũ gũkũgoca Jesu Jesu ga tũrũme ka Ngai Jesu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrendera andũ arĩa angĩ ũru, oyai ũru ũcio. Inyuĩ mũrendera andũ arĩa angĩ mathĩna, oyai thĩna ũcio. Shida ni yenyu, ninyi ndiye mnajitakia. Ndakwĩra atĩrĩrĩ na ũigue, Moridekai ndetĩtie gĩkuũ, ahoyagĩra Ayahudi. Hamani nĩwe wendaga gĩkuũ, nĩwe wendaga kuona kĩimba, akĩone kĩimba, agĩkĩona ũrĩa kĩimba gĩkoragwo kĩha. Hallelujah. Tũretĩkanĩria all the spiritual attacks twacicokia na kũrĩa ciumĩte, na twĩ ngwatanĩro na mwĩtĩkĩre kuga ameni. Ataki ciothe, mĩguĩ yothe twamĩcokia na kũrĩa yumĩte, ũru wothe twaũcokia na kũrĩa umĩte, roho wothe wa mathĩna twaũcokia na kũrĩa umĩte, roho wothe wa gũtahwo twaũcokia na kũrĩa umĩte, roho wothe wa mĩrimũ twamĩcokia na kũrĩa yumĩte. Ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ muohore, ona niĩ ndĩ muohore, na wĩtĩkie wĩ muohore. Mĩguĩ yothe ũikĩirio twamĩcokia na kũrĩa yumĩte. Roho wothe ũikĩtio mũru ũgaikĩrio anake aku na airĩtu aku, twaũcokia na kũrĩa arĩa maũikĩtie. Ithuĩ tũrenda ciana njega igũtungata Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu marĩa maatakaga mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩremwo nĩ gũtungata Ngai, twamacokeria o. Twetigithũkania na igongona cia arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, twetigithũkania nao, na hatirĩ handũ magatũnyitũkĩria ithuĩ. Hamani matiarĩ rũrĩra na Moridekai, ũguo na ndangĩahotire kũmũroga. Ugai ameni. O nawe ndũrĩ rũrĩra nao. Haleluya. Na arĩa wĩrũrĩra nao kĩhumo gĩaku gĩtingĩkuoha, wacokia mĩguĩ na kũrĩa yumĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotuohora kũrĩa twanohwo. Mahoya mothe me rĩera-inĩ moru na irumi ciothe cianarumanwo twaciharũrũkia tũnua-inĩ twao. Return to the sender. Hallelujah. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kũregana na ũru wothe wa ndaimono, na ithuĩ tũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũmaga tũcanjamũke, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtikĩonane Sunday kũrĩa njatha-inĩ, na mũgagĩkinya tene Sunday kũrĩa njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka yaku, ndatharũria mĩako yothe mĩũru yakĩtwo igũrũ rĩaku, na maroho mothe maikĩtio igũrũ rĩaku, nĩ ndamatharũrũkania, na nĩ twetĩkanĩria nawe ũguo. Mĩrimũ yothe nĩ twamĩtharũria. Ithuĩ tũtigũtongia athondekani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Indo citũ itigũthirĩra moko-inĩ ma athondekani. Na nĩ kũrĩ athondekani a kĩheo kĩa Ngai makwĩraga ĩhĩ, ona ndawa ici tũtigũkwenderia, amba ũthiĩ ũnyue. Hĩ, andũ nĩ ega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Nĩ kĩĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka, na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania, tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10 kamũhari ka 27, atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga, nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ ya ũthĩnjĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke, ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njotha-inĩ, Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Tonya ngoro-inĩ cia athuri, acuca maiya mathira, ũiye athuri makarũĩra Jesũ. Na gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte. Ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira. Rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ. Na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Caitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ ciatwetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wethe kĩrato na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma. Mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Rũrĩrĩ ikona ũtheru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ. Marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehoca na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩirie makĩhuhaga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.